uri ne gwetekera gwikarania na ithuĩ na kunyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno tiganewe Inoro TV ndengere sesheni namba 1 ũguo mukira ngatho kuma kwĩ Kamau wa Kang'ethe nĩngũkwĩrĩte tũgĩtiriha tũkorwo na Mankush Pastor Paul Kuria tukirora horo wa mĩciĩ na andũ mĩthemba ya andũ amũbũrũri na wandu wa mĩthemba mĩingĩ Mankush kwero atĩa chairman wa Gatata Gidi na bara horerete wega no ko ndika wajitanĩirie na mai wathambio acha ndigetekera nĩ kũrikana twĩna kũrĩa Vairoji kũrĩa Kĩrĩnyaga gatagatire wega biũ nginya ona ũgĩkeni niĩ ndeciria nĩ thitima cigwatirio kumbe nĩ gũkĩa gũkĩire no kĩrĩgĩkara gũkũ yarĩ njega mũno gũkũ yarĩ njega andũ na hau geta wa kĩbĩra warĩ horo mwega na ndakenire gũtindania na andũ arĩa makĩrĩ kuo na ndamorangia nĩ makenire mũno. That's very good. Otherwise dikire na uru ni wega family yako nĩ njega Ngai nĩ atumenyereire no itũra rĩakwa ndĩ mutige nĩ mutumia wetagwo nyina wa Martin pole sana wa Njoroge wa Macatha na tukamũhurukia Tuesday wakona igongona kanitha-inĩ witũ wa St Stevens kũrĩa Gathega tucoke tumutwarĩra ng'ata akĩhuruke thayũ icio ndigwĩcia ndĩna thĩna ũngĩ tondũ thimũ ĩna credit na ngari na maguta na fridge ina kanyamũ ũngĩruta ho na nĩ nyona ona nĩ wĩrugagĩra we ndũrĩ niĩ ndirĩ thĩna nyona no ngĩgũre thaburia na ngũre mariko njoke nĩmo nĩ kũhũthĩra kũrĩ andũ angĩ thitabu ndangĩka ũguo nĩathia akĩũmagĩrĩrio nĩ Ngai kwĩ mũndũ ona cai ndangĩhiũhĩria niĩ ndirĩ thĩna itumbĩ ndangĩrugĩra niĩ ndirĩ thĩna aca na niĩ ona ingĩũkĩra 10 cia ũtukũ ndarĩkia kũhoya njigue ndahũta thiaga riko ngaruga tũmatumbĩ na ngatukania na kĩrĩa ngũtukania nĩguo na nĩ njũĩ kũruga nĩ wega nĩ ndonirio nĩ baba kũruga ndakorire baba nĩwe wathĩnjaga ngũkũ na agatinangia ũguo no ngĩkorwo wika mũciĩ ndũngĩhũta ndũngĩthi gwetha irio bara tiga rĩngĩ no gagathubu-rĩ gathubu harĩa ha minji nĩ kahĩu twarĩkia tũthi tũkanyua kau gatiagaga gathubu na karũthĩa-rĩ ndũngĩaga hau ũgagĩtumberia mũtũrĩre nĩguo Mankush we nĩ wona ngĩte andũ aingĩ nĩ nyonete andũ ndirĩ na mĩaka mĩingĩ no nĩ njamanangĩtie na andũ Ketumbuge nĩ nyonangĩte andũ niĩ nĩguo ngoro ĩno yakwa-rĩ ĩngĩatũrwo-rĩ ndĩrĩ mũthemba wa mũndũ ĩtangiuma ona mũndũ ndirikanagia ũhoro waku mũno nĩ wa Kang'ethe nĩ anjĩra nĩ akuonaga Kĩambu ũkĩhe andũ kiugo hujĩtie mũtumia wakwa thirĩirwo nĩ nguo nĩ gũkua mbetirie nĩ aitaga maĩ akarigia kĩbĩcĩkũ ngoya ngathi Kĩambu ngaina thoko ngari yakwa ya mbere ndahereirwo Kĩambu kweo nĩ andũ nĩ mũthuri wetagwo Mathu Mathu arĩ mũndũ wa bata niĩ hetwo ngari hetwo ngari 6 nĩ andũ mũndũ akerutĩra ũguo akagwo nĩ akũhe na niĩ henete kĩndũ ta 8 tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo agethaga nĩguo mũheani nĩwe wĩtagwo mũtana nĩ mũndũ mũtana ti mũthuni moko aca ti ngudi njirũ nĩ kĩmore mũndũ kĩmore andũ nĩ mĩthemba mĩingĩ Kamau kũrĩ andũ na acio rĩ nĩ ka percentage kanene nene tareke tũmarĩrĩria acio maingĩ hoguo ka percentage gaka andũ rĩ number 1 nĩ mũndũ wonaga toĩ maũndũ mothe koguo ndakoragwo na bata wa mũndũ ũngĩ kwĩrwo ũndũ ndũngĩmũrutaruta na ndũngĩmuongerera tondũ we nĩoĩ noguo ĩrĩ ndũngĩmwĩra nĩwe mũico nĩwe mũico nĩwe kĩmenyu kĩa maũndũ mothe na andũ acio nĩ ũru atĩa nĩ ũru andũ nĩ ũru atĩ andũ gĩtwĩre tondũ Kamau rĩrĩa ũgatiga gũthoma noguo maica maku magathira ukanjia gũikara maica mangĩ niĩ thomaga o mũthenya
ugathomithio ni rio ugathomithio ni nduma ugathomithio ni utheri ugathomithio ni aria muraikarania aria murarutithania wira mutumia tau ni kuri arume matangirwo ndu ni atumia ao mari kuo ndangirwo na amwe auga ndiathagwo ni aka no arerirwo ni nyina na nyina ndakiri mundurume mutumia waku na angikwira undu wi mundurume wewe tu ni werakarithia no na ku thiini ukamenya kaiderwo mai na ndangikuhingica mutumia waku ndangikuhingica nona no mundu mundurume mwiri akoragwo ihuritwo ni kindu kingi twitaga mwitio nona mwitio na mwitio uyu ri ndarete tondu ena kindu aca areteithio niki arete tondu mwitio wake ri ni ta migwe ya njege riu ndungimukuhiriria nona ndungimukuhiriria na meci mingi thukitio ni mwitio ukora mutumia mwiti such that ndari undu erenda kwirwo ni murume ni etete ona ndari undu endaga nginya wa itura ndanyitanagira na itura rina maundu ambaga taiburi ambaga taiburi ndikanona na andu acio nguruvu iyo ni njongi ngoro na gutiri kindu kiuruta gucongia ngoro ati mundu ndanyitanagira na andu itura na mundu umwe ri uririkane ni ahuthagia andu aria angi muno musmolo andu tondu matihana take na da celebrateaga anybody da celebrateaga anybody no ngimuona na mundu ri ni kumiriria romiriria mundu ucio ndara mu celebrate ni we acha tau no rere ke kwandikagira ka message akwira muthi ni wekera thuti gathaka kana ngoka gwaku gakwira no wakite mucie mwega uratwara ngari njega ndari undu tocio angikwira kindu giothe kiagiraga enakio we enakio niguo gikiega no gethi moko-ini ma mundu ungi kindu kiega tikiega ona ni kindu kiu egukihura muno na ungienda kumona muno ri thie micemano-ini ya mohiki ya macakaya committee-ini ni kuhura point yaku muno no ariuma nayo point yo no ariuma nayo nigetha atuike niwe waruta point iriku njega ameire kuma hari we tondu ikiuma hari we ti njega ni kuhana teramu nyihia ngoro eno wauga njongi ya mundu mwi tondu ni aranyarara na kuhuthia riu kuria hari undu anginjira njigue mundu uyu ri ona tutire twaikarania kamau kabatawe twanaikarania ukamenya mundu tutire twaikarania no ni arenda kuria kamau no augaga atia andu ani mundu ungi magire angiandikwo wira taru na hakire andu mena ngoro njongi muno ni aroria riu agira ki TV-ini nawe no okire accident-ini ukionanio news urenda kuga Mankush nigetha mundu anyarare mundu nigetha mundu ahuthie mundu ri abati ukorwo amuwi kana atamui mundu uyu ri ndurabatara kwenda kumumenya we ukiui ni uyu muno I wish ni heiro aria ndagika icio maria nao I could tell the world something tondu riu ithu arona tatu containers of useless value kwi mundu oe maundu mothe kwi mundu aume ku tondu nani ndoiria njaragia mundu ucio ndi muhonji mundu ucio gutiri mundu oe maundu mothe ni kuri andu aria muno no matire na substance miario-ini iyo githungu kiuga they have a gift of a gap I think hakwaria ni mwaria ni aria ndeto irathothoka guthothoka